Ana matatu na bonathia ciringi 10,000 ni kugeria haria munyaka thiini wa 137171 account name ni kuoya kana gwikira K demwa K ugacoka ugagikira ciringi ciaku 99 George Muhoro niwe muhotanire ciringi 300 George Muhoro ari muhotani witu wa mbere na gakimunegeria cekeri ciake George we mwega ni kwega muno good morning we mwena uri kwa bururi witu wa Kenya Nide mwana Eldoret kuhana atia gutiri uru no thayo City of Champions to kimatha ni wega niguo gutarie edi no wakigeria munyaka wa kura mwene wa 137171 munyaka muthe no wakwa ni waku no hotania ciringi 300 kai munene I'm telling you a very blessed big muthenya kiumia gyaku kianjiriria wega muno la kirathimo niguo kurathimo muno kwa Kameme ngatho muno makiria thank you asante ucio ni mundu gwitwo George akihotanira ciringi 300 na ndirakwira mutigo kiuranwo na cio haraihu tondu no ukorwo ugikihotanira onawe kahinda gatakiri kuraya na tugagikorwo tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV ni ngatho ni uranyitanira na ithwe haria hothe ukiri thiini wa mutambo wa Kameme TV wewe Kenya na wewe nja wa itoka cia Kenya na ngagithie ru kuria mwena wa Facebook kuria mwena wa Kameme TV Kenya nigetha ndikire uri andu amethini wa mutambo mundu witwo Mary Amos wikuria Kajiado Kiserian ukaiga wikuo muno makiria Peter Lingara wikuria mwena wa Mwea Ngurufani wakiuga wikuo muno makiria Elijah Kimani wa Kandara wikuria Kandara Muranga kuhana atia ni ngatho ni gundu wa gukorwo ikinyitana na ithu Peter Moas wikuria mwena wa Cio Kimau na Gregory Aizo na ukiga wikuo good morning watching from Kagio happy new week Faris wa furniture wikuria mwena wa Saudi Arabia gishaga kia mami onawe wikuria matundura kinango funa mundu gwitwo Anna Button Singer na Virginia Kamau ukaiga wikuo good morning Lucy Dego good morning Kenya Karen getting us loud and clear ni ngatho Mary Hector wikuria mwena wa Gaturi onawe ni ngatho kuria county ya Muranga mundu gwitwo Kulu Kimemia wikawa Dani Kamakawa Estate na mundu gwitwo Masi wa Kamwangi ngugi ukaiga wikuo Gatundu North nikuo uragitwa mukira uri Kezia wagita ugagikuona onawe asante sana na gakio ihinda rindi gukorwo gigeithia kiama gia thuri megwitwo Njamba Tikere na gakimera makigeithia muno haria hothe makiria thuri icio 12 na ni ngatho ni undu wotana wa weekend irakiriho majiri megukorwo thiini wa mutambo haha no tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Maina Kihumo na gakiona mundu gwitwo Alex Mwathia kirikitie gwikinya muthathauri wa maundu ma kiuteti nigetha tukorwo tugikirikana njira ndiku ciegie uteti na utongoria otore turakiona ti thiri uteti wa kirima ni uthite na mbere na kuhiuhia ciande muno mwaka uyu ni ta makara mongereire na tukiuga na Kihumo kuria Muranga nikuo kuraria thaici kuranyitwo na kamatani uria gukihiuhite na oho no hekire maundu maingi maragithie na mbere maundu megie githomo maundu megie hitu akiuria kana ni gukiarira andu marakiarira hakinya ni uteti ikwarira marakiarira gitamagia kindu gigwitwo 2027 na oho no tukwenda kwaria uhoro wa uthii wa na mbere na maundu magitiganite tondu ni turakiona uria agugitarie koguo ni tugukorwo tugikinyitire na atongoria acio Professor Kagwanja onake ni akirikitie gugikinya nigetha tunanire njungwa turania ciuria 2-3 nawe twai kunyita ugeni muno makiria we mwiroreri nigetha unyitane na ithu tirithania na ithu ikinya gwa ikinya twakena muno kuigwa muhwa waku twakena muno kuigwa mawoni maku na hihi no tuko tukiwa kaundu kamwe kuguririkana no utwaririe kure muno wa Facebook tuko tukire live imwe kwa imwe no ukorwo gikinyitania na ithu na we ukire muci no twandikire na njira ya SMS nigetha tuko tugitirithania hamwe koguo kwa ihinda riri ni mwana wangethe ngurekereria mundu gwitwo Maina Kihumo oerere mwaro no ndithiete haraya ndirio guku ciehanda tha igiri no ndicoka niguo turunge maundu matiganite megie ugima mwega wa mwiri no gwa kahinda gaka gitanga kia Muranga Maina Kihumo thina mbere na gututirithia ikereka-ini ria Kayu Ka Ruriri gakuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo
Thank you. No wega muno makiria neno ni mwari wa Ng'ethe kuma kuria mwena wa Runda. Tucokererie na ikereka riri ria Kayu Ka Ruriri. Na nigetha tukimenye naguo bururi urathie na mbere na kwigariura na njira hana atia. Uteti ni uroneka gukorwo ukinyita thinga na nitwirega kurania uteti wa kirima uteti turatanya woe mwerekera uri ku mwaka mweru na niturakiona maundu makirioro bado ni hindi maragithegea na ni maguka we na icio tugukorwo tukiania na muthuriti Alex Mwathi mutharu maundu megi uteti no tongoria. Professor Peter Kagwaje urona kethini wa studio tukorwo tugiteithania nigetha tukorwo tugikitha thaurirwo maundu maya na njira dikiru na nigetha na ithuĩ tukiumagara tuiheanage tari ithuĩ tuciĩ muno. Thank you muno. Karibuni sana. Asante. Ndega muthuriti Alex Mwathi ngombererie na nyambe kuna mwaro na nigetha ukithie mwiroreri. We mwega Muno makiria. Asante. Mururi wa Kameme ndakugeithia muno rucini ruru rwega. Ngai atuhe nigetha tukiumire. Ndaiguire mundu akiuga tutarage irathimo iria twi nacio. Count your blessings. Name one them one by. Ucitare imwe kwa imwe. Na araiga kindu kia mbere biu ucokere mwathani ngatho gutuika ati muthenya ungi ni waheo. Ni kiama. Tokora andu aingi muno maratanyite gukira ni mamilioni maratanyite gukira umuthi matinokira. No we na nie twi haha koguo wa mbere tukona gratitude na nigetha ona tugicokia na tukenegena ri tukarikana kwanza gucokiria ngatho mwathani na ningi ni thengi muno na ni gukinjita maita maingi uka guku nigetha gakiariria andu a muci ngwihoka hi ni tukiaragia kaundu gagiteithagio mundu ni njaragia na andu aingi manjui muno manjira nini ngui no ndiramenya kuria nguonaga kuria ndakuonire ngime we ni roya TV muno ni Kameme ona ira mundu ndacemania nake ruitu gitu aranjira uguo tondu ndari na guku kundu gwitu gitu na njuge mwathani ni oiritie mbura na akoiria mbura nginya January. Na igua January gukona riwa rira inene tondu ira ndi na ku ni kuroirire na gutiuraga January guko kumite muno. No athi migunda ugakena muno ni kuona irio ciekuo. Ni ndirarimite koguo mieri iri gukari gitia mitungo ni gukurehera ukuona mundu wikio itangikiriganirwo ndugirira na no gutumana ikiuke atiri undu ungi na muthenya ndatanyira andu akwa muthenya mwega muno ni tuguthie roitogi nigetha riu wahe mitungo hindi wengi na ni ngahe mundu ungi na ni riu nime. Asante. Good morning. Morning to you, sir. Good nauru. Ndamucokeri ngatho muno geithie bwana Mwathi tikugeithanĩtie nĩũndũ wa itũmi cikiranĩte na geithie aroreria Kameme handũ marũma na njuge nĩ tũgũkorwo rũcinĩ rwega nĩ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ atĩ January nĩ kũroira arĩ handũ tũrathiaga warora rĩera ũrĩa rĩhana ũgekĩra tũgotira twa Putin rikinya kũrĩa na nĩ rĩirũ January ũkoiga kaya Kristo mahoire muno awe makĩova fru tondũ January gũbebeaga nĩ mboco cia igũkũ ikĩhũrwo cina thĩna mũno kũhũra cina thĩna kũhũrwo tondũ mũndũ ũtarĩ na handũ angĩiga ena thĩna mũno handũ ciũmagĩre handũ itekurĩrwo ngĩkũrĩra mĩgũnda gĩciria andũ nĩ megũkĩbanga tondũ kaba ciciarĩte handũ ciagĩte gũciara no ngatho ĩretwo climate change. Climate change nĩ kuga atĩ thĩ nĩ ĩragarũrũka rĩu thegio nĩ ũcenjia wa rĩera na wega nĩ tugarũrũkanie nayo tumenyera nĩ ithuĩ tũgwĩka tũtigaikarage ũguo tũgakorerwo nĩ maũndũ tondũ tarĩu irio itiagirwo kũrĩra mũgũnda nĩ makwĩna mbura tũgirwo kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka tucieherie tondũ rĩu itigũtũteithia na ningĩ tũtiũĩ tondũ auga kwĩna thĩ nĩ ĩragarũrũka tũtiũĩ kana ningĩ kĩmera kĩrĩa twetereire nĩ tũgũkorwo nakĩo no mwathani ũĩ koguo nĩ wega tũhĩkane na kĩrĩa twĩ nakĩo tugora tukamureka maundu meri matatu maria makoretwo magithie na mbere na nici rekei ndicigirire metha-ini tene atiriri professor ona itambagia na muthi ngwambia na niki Murang'a
niki kirathi na mbere tondrona gatheti ira uko horo igi gacagua kubure mu ate hena guoko kwihoko nene kuraururia maundu ma kirima na wathi gatheti ya People Daily ri ndrona ina mbica igire ikandehera mwanake wako uria gwitwo muthuri murata wako wa mweshimiwa Ndindi Nyoro na deputy president wathi ri uteti urare kuo ri ona andu matare gikuyu na haha kariji ni maroiga atiriri kamona gaka we cera we nduri muru muno niki Murang'a muraruga tutirikiri turaruga ta Murang'a twabe tweherie Murang'a ini uhoro ucio ni ucio tondu wata kwambiria kuga Murang'a kuhana Murang'a na mutuigagira igenyo imwe ni cia utuigirira tondu gutua kwaria muno mundu very senior muno Murang'a ni Kang'ata ni governor anu akiri quiet tukiuge nyuto akiri mwana ucio wa Ndindi Nyoro na tukiuge riu ateti maigana ona no maragithie naku no ndigwiciria ucio ni uhoro wa Murang'a tondu uguo kuratuika no nginya gugikorwo ungiona nguru muti iguru tondu nguru ndihaicaga muti umenye hari mundu mwete akamigira handu hari hau na ni kuga ati uhoro ucio rathi na mbere ti wa Murang'a ni part of what we call Mount Kenya succession politics. Okay. Na ni uhoro wa kugaria guthondeka siasa cia Mount Kenya nigetha ifeve andu fulani fulani no turageria ku understand ni iriku tondu nitukiroraga tukamenya ni nako kurathio na Murang'a neo county ria njega muno ya kwambiria siasa kuma tene umenye siasa cia kweheria mundu gwitwo Mwai Kibaki ciambiriirie Murang'a cikiambiririo ni group ya tokoragio ni Mwenje na andu metagwa Kamanda na angi Murang'a takeover group kana wameririkana Murang'a takeover group niyo yambiriirie siasa cia kweheria Kibaki ari vice president wa Moi nigetha acokia replace ni mundu wa Kiambu ugwitwo Professor Josephat Karanja wa vice chancellor wa University ya Nairobi Karanja ahaicira giti ataikarire atanyitete urugari all the same Murang'a takeover group igioka ringi ikiinaini kiheria Karanja akiriplace one George Saitoti puri ukihoera for a long time ginya 202 hindi the same Murang'a grievance group tokoragio ni Leriti Kamotho niguo riu makinyitania na Saitoti makihera na aria angi and so on uguo Murang'a ni koragwo very very central na politics cia bururi ni undu wa kindu kimwe nikio kihumo kia Mugikuyu uguo Mugikuyu wothe o handu ari particularly the first generation akuma 1950s na kugucoka na thutha gutiri mundu tangikwira haria imite Murang'a kana haria aciari yake moimite Murang'a cio ni ndu wa mbere wa keri ni ndu wa haria ri ni hota ku influence politics cia mwena mwa Nyeri mwena mwa Kirinyaga Nyandarua na ka influence Kiambu ni ndu wa it is the central of Mount Kenya wakorari horo wa Mount Kenya niyo no ehutitie Nyandarua mountains na kahutia a little bit ni kuona Kirinyaga tututitie Kirinyaga wa kasiasa cia Nairobi they revolve around Murang'a ni undu wa biashara cia andu a Murang'a na maundu ta macio wacoka waharurukana kuria county wardinya forwards effectively cia Machakos iyo gitwe kuga geographically tondu na ni dry urario Kabiti Makuyu Wempa Morori uthiete ginya kiria ana kuria Ithanga mwana wa Rua Gatanga ni ndi kuga siasa cia piria Murang'a no ginya igigia no rugari kuria kungi kuma kuginya Nairobi ndikuona ciigira headline tondu this is MP wa Kiharu agoka koiga ni gutuika president ni andu igana moigite ni megutuika president ithe ingi muno ginya Mathara kienda why is it not an issue Waiguru ni endaga why is it not an issue kuri andu ingi muno makoro makienda ino iratuika issue ni undu wake tondu ni Murang'a that is one na Murang'a central then second turahuthira grievance eho ya Murang'a grievance ni ruhuho rurero twaraga politics
ikugia na marakara wina henwa urenda kurihiria hari kaundu ureciria kage guko kahanikite gatahanikite hari indo ciaku wagi guko urihitwo tarihitwo hari maundu wagi gwikirwo tekeirwo icio nicio citagwo grievances na grievances nicio itongoragia itwaraga ruhuho amina ruhuho ruria rutwaraga siasa toria ruhuho rwa iria-ini rutwaraga meri Murang'a maroiga atiriri Kiambu produce president wa mbere na wa kana Nyeri produce president wa gatatu kahinda gaka ati ni ka Murang'a wacoka warora Murang'a ri kana ndihariirie na ndihariirie tondu nui ohoro uyu ngirora muthuri ugwitwo Kenyatta ri ambirie kuharirio 1920 ni andu metagwo James Buter Joseph Kang'ethe ati u ni agatongoria 1920 akiambirie kwandika ngatheti mugathomaga umuthenya uria aroiga na uria bururi uroiga nginya 1963 agituika president twari horo wa miaka 100 ina Kibaki ambiririo kuharirio as president 1950s late 50s akigirwo makerere ni Jaramogi na mundu gwitwo Tom Mboya akinyitwo kima ungiona mbica cia Kenyatta ciothe nginya cia Uhuru ari kana ikoragwo Kenyatta Uhuru na Kibaki ambiririo kuharirio tene muno na nginya ekirirwo ngathi kana marima mejo ndakahituke akahituka agituika president Uhuru nake wa murora ni araidire uhoro wa ithe itondu ni Kenyatta na ndu Moi Kenyatta ugu ni brand no nake akiambiria kuharirio tene muno ni Moi ati ni akoya gite kiu Murang'a ndirona tuhariirie mundu ati ungikatia ugu uhoro wa hinde ni hani tukwaria no twambirie tugie atiriri Murang'a ndikahuthirwo na njira ya guthukia siasa ciake citu ni no njugire uguo na andu a Murang'a tutigetikire kuhuthirwo ta karatathi gaki karia kagwetagwo muthuriti mwathi ndirona riu ni kwambia kugia na kambe igiri ni tondu niguo ngatheti roiga ni kuri kambe iri yanyita mbaru deputy president riu irane na mbunge 10 uguo uguma 10 uguo iyo makiarĩrĩria horo igie siasa cia Mount Kenya na kende hari athie ona tu oroiga ni kwirwo arerwo mundu thiururuka ni turona wira waku siasa ici igututiga hata kirima rura tariki kiraruga he maundu maiganona wa mbere viuri kana wira wa mundu uria wetekiria gutuika politics siasa wira wake full time ni siasa na mundu matieciragia undu ungitiga siasa to an extent bururi ni twanyitirwo bugi tugituika ithuothe turiciria oro wake wa siasa na kaingi tugiro turiganire mathina maria twinamo turehagirwo siasa tutwagayukana tuguthii mwena na mwena uyu tukariganwa atiriri tuma thina-ini hamwe ni ukurikana turaragia hardly a month ago turi horo wa mathina maria meho thirikari deliver andu akirima ni maranegena rima mareherwo kiundu giki gya kwariria horo wa future magariganwo niki ni maria mamakoni umuthi mageciria maria ma mbere gicia ni njugite maita maingi aciari ara mari kuo ngaragu ya mianga ya 1950s nio mare yoro cio guthimukiria andu cienje cia marigo riu ni cienje cia marigo ireka ria iracamukio na nikio urona andu aria mararia ri ni andu aria me mwena wa huda tondu meciri ni maori ni Moi 2027 magacagura Ruto koguo ndindi ndara prepare 2027 acha ara prepare 2032 mundu gwitwo professor aririkane uguo ara ma prepare na miaka 40 ici ni microwave makupiro miaka 8 hena ka difference kau ka microwave ne ya kaora nigo marona wakeri ucokerikane tugite maita maingi haha ati mundu gwitwo Gachagua ni aremetwo ni gutuika kingpin tondu riu niwe mundu munene muno gi siasa na mundu munene gi siasa community ni ciothe no tuika niwe kingpin we mwenyewe akiaria ni igire we tiwe kingpin kingpin ni mundu wa kuma na nja ni arathira mucaria mundu na kuu oke amutongorerie nyumba yanyu
no igwo rocio mundu akumana ku oke akuranire mucie gwaku ni undu muritu muno na ikio raigua andu aingi makiuga we ni ta nguru iria ikamuti-ini ni ndiui gitumi kiria gitumite korwo i hau ndiui iria yathire hau na ndingiruta ho riu no itegemeire turamamereire nigetha maragie tondu mutino munene muno in public ukiuga atiriri ati munene witu imite na kuja our kingpin ni mundu wa kumana kuja ni seriously ni mutino munene muno riu gacagaca-ini yo ri gukamenyekana twaritie ha maita maingi ati agikuo no maka meite kamucamanio methuthurie meurie atiriri tuguthie ku itondu ruriri rutingiikara uguo rutari na ki rutari na mutongoria na kio rona kuri andu aingi muno manyitiriire lapel cia mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni okite na akone kapiu ni areka atia ni araria ruriri rugathikiriria ni araruma ruriri rugaiga rugacokia ngatho riu gutiri mundu ureka atia ureka uguo tondu we mwenyewe ri ni undu wa mundu maria mekikire ni aruzire kiria kiundu kiu hinya ucio wa gwika atia kunyita andu riu ni ungijuria muno maundu maya marageria gukuraga chance ya professor gwitangatha niwe kingpin wa Gikuyu na tondu tuna miaka enana ri angiajio muthiri no atuike by 2032 no riu akuruhura na siasa ciake cia thiini wa andu aria tondu mena utongoria na niwe me hakuhi na kingpin wa kuma na nja na andu aitu ni mutino munene muno tugituika ithui ni ithui ingi Kenya ona namba itu tutire twerwo wega tondu ni hithanagio gwekwo census to turi ingi ni ithui ingi Kenya estimates ituika we are more than 25% ya andu aria me Kenya na toko turi ingi uguo ri mama tutire na gaitu tungiorota tuge atiriri mundu witu ugutwira ati ithui ta Gikuyu tutire na reme utongori-ini ri mara make sure tutingikinya hau ino haro niyo iho ya gwika atia ya kuhotomia uhoro ucio wa gukorwo hena kingpin ungiumira koguo in short professor tugo muthuriti mwathia roiga ni ati bare ria iho ni ya gutigirira ati Mugikuyu ndari na mundu umwe uria ungitana mucemanio ithuothe tumire tondu toguo mwathiuga ni ati uria tugite deputy president niwe wina hinya the second most powerful ni araugire ni aratukanire arauga asatinie mundu ni Ruto na tona tunengera kwi Ruto na ni mugenire na kama gutuika muci gati yakagwo mugenire guguthia atia no atugithia atia na mbere tiga batukicariria gaka gaitu sorry hurira hau no rikane ono kigwetagwo kugweta ati Gachagua ni arathire Nandi na king'ang'a-ini na rera andu acio ri inyu muri andu aitu ndi wanyu nie ni mugire na mutiranya mukona ndi wanyu meaning ni eheria kuri inyu complete in public ni atukana professor riu ri ke twambe tuge atiriri ndura mundu ambaga gwika ambagiria kuria atiriri tata ria mbere ria mbura rira ningiira nigetha ngicoka guthii kwibanga ri menye ndirebanga atia na akorwo ndingihota kwibanga ndithare itondu hari undu ucio wa gwithara mbere tutigatiga kuga na tugucokera ati giuthi giki gia 2022 Uhuru ndothire uria kiagirwo guthwo ni undu wa kwenda na kwenda gwi succeed we mwene etagwo na githungu self succession akirega kuhariria ruriri uria Kibaki amuharirie no uria Kenyatta haririe Kibaki tondu Kibaki ndatwikire vice president by accident in 1978 uria haririe Kibaki no uria we Kenyatta haririo ni aria angi so failure ya Uhuru generation kuhariria ruriri rwa Mugikuyu rwa Mount Kenya uria tukwibanga 21st century iyo niyo itureheire mathina maya tondu waki turari umuthi debate ya Gachagua na Ndindi ri na Gachagua ri ni ya Gikuyu-ini wathani wa Gikuyu uhoro wigi uria thuri maharagiria mutongoria wao Ndindi na mundu gwitwo Rigathi nia Rigathi ari mbere korwo turari uhoro wa kuoya kiria kiriho no ile Ndindi no agwitwo ni murata wakwa muno my very good friend na muno na tukayanaga nginya staff
mundu gwitwo Gachagua ri ni muthuri tondu ngimwita mwanake na ni agerete system kiria tari nakio ni exposure ana kuria nja iria ya mwathi na aria ngime nayo no ya guku utongoria wa guku macinani ni aui wega muno miaka yake ni ndimui ari university ari mutongoria wa Nyeri Student Association tago ndusa agitongoria Nyeri ri ari mbere na kuri andu ingi muno na no ria ahotago kunyitana na utongoria. So I was not surprised ni hindi atuikire vice president deputy president tondu ni njui uria oi guthaka karata ka power. Ona riu haha ugiciria atia guthioro uguo akirete no ambiria kwari horo wa hidden hand ndeguthia akirete tondu aramenya na power. Gachagua ndari kundu arathie up to 2027 wako hari hiuthi murotha mumenye karatha ariho nginya ki 2027 ni undu wa ki katiba ria twathondekire ni bo protected o turera protected Ruto no muthie parliament muge ni mukumu impeach. That would be one way to do it. No impeachment Gachagua kunina ni kumwaka tondu ni athondeka victim uguo haria Gachagua tarahite geria ikumu impeach riu ni ahea yatuika mutongoria wa bururi riu nake akiambiria gukibanga no any persecution, continued persecution ya Gachagua ego transform Gachagua from a man of yellow fever to a man of Mount Kenya leadership. Riu ambiria kuherera yellow fever atuike ni ambiria kwiyaka we mwene independent. Riu mundu gwitwo ndindi gwiciria ona ni ataragiria uria agikurite no urie experience yake kana ni akota gutongoria bururi in the next 5 to 10 years. Tona kiri gitikingia akihurute kira kihururite tikumuhura tukumuhura ni kuga atiriri ni mundu capable ngithike haru by the way tutige uthike harurere macukuru tondu project yake ria major ni cukuru Murang'a yothe uri hana gutiri cukuru njega gukira cia kiharu. That is true. No kadio ya Peter Kenneth ati ugwaka Gatanga nigetho gatuika president it never worked tondu Peter Kenneth auma Gatanga ni undu wa record yake eko ni opinion pollsters ile tutagimenya moimite naku yo igire ni mundu thiete na mbere muno na akiagiciria no arugame president. The consequences are known. Iyo ni etagwa the Peter Kenneth factor na dede no athie na Peter Kenneth factor uguo ni gwitikania na this is ya mwathi ati dede ne thibo irahuthirwo kuharagania siasa cia Mount Kenya na irahuthirwo kuharagania siasa cia Mount Kenya ti undu wa 2027 first iharaganie siasa icio nigetha gutikano ime mundu wa Mount Kenya ukarugama acindane na Ruto to ni akoya kura cia Ruto uguo in the first place wambe weherie mundu makarugamana nao na Ruto 2027 na weherie Uhuru factor tondu gutiri mundu huraga Uhuru na bara na thibu nene ungirora speeches yake ciothe ndi acokerire ciothe to date ta dede na ni effective tutirari horo wa kuhura Uhuru turari horo wa ko we effective and dede another sara a factor ati Uhuru muthi ona gitikia MCA ndari Murang'a kumaite ciothe previous year ciari cia Jubilee umuthi gutiri kitu na kibo kiuga giake ya Jubilee uguo ni very very effective na nikio ari thibo njega ta Kamotho kurikana Kamotho Kamotho ari hinya muno tondu Kamotho atuika ni werwa akurote ni Moi. In other words, we are seeing the rise of Kamotho wagustika to politics cia Mount Kenya thibo effective and I would not be surprised didi agituika secretary general wa UDA kana Kenya Kwanza tondu ni mundu effective utura Kamotho ariki effective wa kuhura kana we ni agaikarira giti is another matter tondu Kamotho gutiri mundu wetikitie Kamotho nega tuika president wa Kenya no gutiri mundu wa yino agaki Kamotho mwisho mugikuyo hari aririkane debate yari ho tagwetirwo muno and Uhuru was not bold enough okay atwire oguo na ni agirirwo gutwira ati 2017 18 January kuri mundu wathire kuri Raila akimwira munyama tulivuja mguu sasa ni kumaliza uririkani oguo kuri kaundu kakerirwo ta kau na gugitwe kati kaundu kugatuma kugia na handshake maundu makitabio oguo no yo debate ira twari na hiyo ndio munyama ni mundu wa Mount Kenya ithu tutirari horo wa 2007 na tondu riu ni arathua ari
riu muthe ti guthua ni gukoma agukoma tondu kuringwo thimbo icio cia ndindi gutiri mundu wa mauti Kenya ukahota kwinyagunyia ndindi agwa guku na mbeca ciake na the hidden hands na maundu macio mothe mauti Kenya ciaca citu ni cia tharara uguo ria tungiwa uguo mwathi oiga tucokio haria Baranginyo tuikare metha-ini tucore siasa cia mauti Kenya tigethe tuthararie bururi kana tuthukie siasa tondu andu a Murang'a na andu a mauti Kenya nio manyitagira bururi uriku na wathi wike statistics ciaku all the elections iria cithikoretwo ho mauti Kenya is determinant uguo tutigetikire ati munyamari vunjwa muguu riu muthi au no kukungiru ni kumaliza tugayane mundu kiria aragayana hau turege okay thank you no ga woni waku na wona mwitikirie twaririe kwa Facebook Kameme TV Kenya akora kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akwa maina kihumo we urona atia niki urona gikiria kingi kana niki ni nyungu ire kuno urona terahagirwo ire kwino na tukiuria ino nyungu irahagirwo twirotie osio sema Kenya ni centro muno ndona na mahana nyungu iria irugaga na ndikiri tondu for that long no nyungu ya kuhagira no itiga gwetare kindu ndiki hau naho watia aya rekeza bagurikania tinde na thukuru we haha gwetwo Span Institute igenda wecirie kuria mwana waku angigiteithikira garurira mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo ni kuria Span Institute of Technology college ya kiriu na iri mwena wa kuria Murang'a haria Keno kungethanira na Golden Palm Hotel mwana to ati skills ya agia asha arathomithio uria akahota gukorwo akirugamia muthenya wa rucio akirugamirira kimuturire na njira ya kothi ici aranengererio mena kothi itiganite ta business engineering accounting fashion and interior design horo igi kothi cia moko mena ta ya welding kana ya gucinirira horo igi electrical thitima na ino ya mechanical ino horo igi ginya utumi wa nguo arutani othe ne qualified igeranio cia NEC na intake ni rathie na mbere na hari na mienye kana chances kana vacancies itigarite wihikahike kanya kau gatana kihingo mena hostel cia nake na iretu na ndugetekere kuiga mwana mucirege onokorwo ari na D maina mutware kuria thia he kothi ya moko nigetha hote guthi gwethaga wira wa kothi nayo ti wira uri ukoneka ni uri kucio na kothi ni ekugani no hote gucinirira no hote kuruta wira wa mai yeni ndukeranirie nao me haria Keno town kuria county ya Murang'a hakuhi na Golden Palm Hotel na no maririe kwitukira 0708 734 848 0708 734 848 kana kutoka www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ndiye nao na nigetha mwana korwa kiongerera ugikiasi na kegurika ndio na besha ngiri magana mathatu na iria tugukorwo tukikonengereria thino ikire kaliriria keri kigera thaa igiri njira ri huthu muno makiria ugutengera thimo-ini yakwa M-Pesa paybill number ni 137171 137171 account ni mwandikende mwakei ikira 99 ukorwo ina kanyaga kwihotana itha ngiri magana mathatu ngiri gana rimwe kana bonus ya ngiri 10 paybill 137171 account ni mwandikende mwakei wikire 99 iria thokoro ina kanyaga kwihotana itha ngiri magana mathatu ngiri gana rimwe kana bonus ya ngiri 10 tukiinikiriria ikereka riri tukorwo tena muhotani witu wa keri muthuriti Alex Mwathi kuma hau professor akinya professor igatiriri mundu gwitwo ndindi ne tugite effective ni tondu ongirwo siasa iria irari hori matiratwaranaga wega na Uhuru wa Kenyatta no gwirari thimbo imwe mundu uri ungi nake urari na njugumane ne professor tana gwetari ni deputy president ni tondu gutire mundu ngiraingirire ona ni araugaga wewe kuja tutaonana gwatugate mugathania ni aguthie ona gucokia ngatho thini wa central mundu uri ararugamaga ni rigathi akauga ndinasikia una kuja ni ukore twibangite ici ni thimbo igire riu irandura na muthuriti Mwathi njeka no ngekire maruru riu ri agikorwo ithuĩ nĩ thĩ twaruta wĩra wa kũrũa in quotes twarũa nĩ tondũ mwe na andũ arĩa mathiaga kũhĩta
Tuhie nĩ twathia kũrĩa Ngama tũgathiĩ kũhĩta na twahĩta rĩ ngui yaku yakorwo nĩyo kũgũithia kĩndũ mbere rĩ indo KWS ndiokĩte na kũu mũno tondũ nyamũ ciagĩũka nginya mũciĩ-inĩ thwara na ndũiga na andũ icio ingĩ ciothe mwaciteng'eria hĩndĩ ĩyo rĩu kuoho ngeko ngui yaku yarũmia nĩwe woigaga ĩyo nĩ yakwa koguo warĩ na power rĩu ya gũteithia ihe icio ngĩkwĩka atĩa kũgaya nyama icio na tũkũ imwe twakorwo nĩ gathura tũgakĩrĩra mũtitũ kono icio ingĩ tũgakĩrenga imwe tũgakĩinũkia no and that's the point tondũ rĩu aya nĩo mararĩ na njũgũma ĩyo rĩ no mwaka makinye handũ rĩu morani atĩrĩ ithuĩ rĩ no warutire wĩra ũcio mũno tondũ andũ arĩa makĩrutaga wĩra mũno makona nyamũ ciĩtaga key performance indicator ukamenya wagĩrĩirwo gwĩka ũũ no ti warĩ ũgakĩrwo no rĩu no ũthiĩ ũtarĩrwo ĩno no wapacire no rĩu haha ciaca-inĩ ndĩkorwo ĩ hau no mwaka rĩu woneke nĩwe woimĩra nĩkĩo ũrona mena kĩ menda handũ hau na ũngĩrora rĩu Gachagua nĩ watigĩirwo rĩu kũhũra Uhuru tondũ rĩu maũndũ-inĩ mothe nĩ anyitire tũhũ nĩ anyitire mbeca ciakwa nĩ ekire ndirarikana ũrĩa augĩte mũthenya ũngĩ ũrĩa nake nĩ amwehereire ĩtwo nĩ ehera unani kwanja gwĩka atĩa kwĩaka tondũ ũyũ nĩ ahotire kũrũga harĩa kamũtĩ igũrũ no rĩa gĩtigwo kĩ harĩa thĩ kidogo rĩu nake no mwaka agerie gwĩka atĩ na ndakwĩra ciaca ici cia gwĩaka 2032 ci cia 2027 ningĩ no ona gacira karĩa kagereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto gagũkorwo ona rĩmwe nĩ adifaya maũndũ mothe atagwĩka we mwenyewe we ndadifayaga no andũ ake nĩo madifayaga na akoneka piu tarahũrwo agĩtuĩka victim hau niho arĩa nao marenda gwĩka ciaca icio tondũ mwarimũ rĩ mũndũ agĩka ũrĩa mwarimũ wake muonetie nĩgetha nyanjie gwĩka atĩa kwĩyaka we njũgũma na nĩ ndĩ njũgũma no gũtigara igũrũ na ĩno wandũgire na niĩ ndĩreciria nĩ ndarutĩte wĩra mũingĩ mũno ucoke ũririkane mũndũ ũkirĩte na nĩ agwetwo nĩ mũndũ gwĩtwo professor mũndũ gwĩtwo Irungu wa Kang'ata onake maũndũ marĩa agĩe gwĩka Mũrang'a arenda gũgĩkinya mĩaka 3 andũ moigage no Kang'ata na rĩu we nake yake kĩ mwena ũcio wa gũtuĩka nĩ a perform o to ũyũ ũngĩ ekĩte atĩa a performete kũhe andũ harĩ ikinya rĩu ikorwo ciĩkĩ marĩa atatũ no aya nĩ magũkorwo ũmwe eka atĩa akĩrwo tuliza boli kidogo nĩgetha twĩke atĩ no ni gacaga-inĩ ĩno ũririkane kĩrĩa tũrariganĩrwo especially andũ a Mount Kenya nĩ maũndũ merĩ tũtirĩ na mũndũ ũngĩtwarĩrĩria nĩ tũkũrikwa mũndũ wa gũtwarĩrĩria I'm not sure tondũ andũ maica marĩa marathiĩ andũ nĩ maragĩtukana mũno but as long as andũ arĩa angĩ othe mena mũndũ wa kũmarĩrĩria rĩ hathi harĩa metha-inĩ rĩ ngwĩciria he bata akona mũndũ gwĩka atĩa wa gũtwarĩrĩria tũtirĩ no cio nĩ makũ make sure ndakuoneka guoko kũu guoko kĩrĩa kĩnene kĩraruta wĩra nĩ gĩgũkũ make sure gũtirĩ number 2 Ngai nĩ arathiĩ agĩteithagia maũndũ marĩa marathiĩ magĩkagwo nĩ marathiĩ magĩteithagia tugathiĩ bũrũri ũgathiĩ rĩu irio nĩ ciĩkuo maguta no nĩ magwĩte thirikari ndĩronire nĩ haicire no irio rĩu nĩ ikũgĩa nĩ ndagweta rĩu twagetha nĩ gũkorwo na irio meaning kaũndũ karĩa kararagĩrio mũno gagwĩka atĩa nĩ gagũikũrũka no he maũndũ maroimĩra namo magakavwo nĩ maya tarĩu headline ciothe cingĩagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩ ũmũthĩ ũhoro wa health insurance fund ũhoro wa kĩ wa health insurance fund gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra health insurance fund gũtirĩ tondũ ithuothe mũndũ wothe warũmana mũno mũndũ ũkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ ta ithuĩ no mwaka ũkorwo na insurance nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha wĩkave no ndĩrarora mbeca iria ndĩrĩrengagwo maũndũ-inĩ igũkorwo maita mana mairia ndĩhaga private company nĩgetha makave hakuhĩ mirioni karũndo mini kĩu nĩ kĩũndũ kĩritũ no tũtikuona tondũ mĩnyonyo ĩno rĩ ĩna mũrĩo tondũ tũkire andũ a ciaca tũkarĩaga mũno ciaca handũ ha kũrora maũndũ marĩa mekĩte atĩa mangĩtũteithia ta andũ first of all na ta bũrũri nĩguo ndĩroria mũrĩmo twĩmenyere mũno tũtikaingĩrĩrio mũno ciaca-inĩ cia
no munene no tari munene no gutongoria no gwika atia turiganirwo tutiri na munene to mwaria witu oimite Eldoret Ruto mwaria witu tai huyu oimite Eldoret Murang'a Kiambu Nyeri Nyandarua Laikipia mwena munene witu there is no question ucoke umenye hau noho turi na Embu Kirinyaga na Meru na Tharaka ithuothe county 10 mwaria witu no ni mundu wa kumanja tugetukania siasa icio na siasa iria cia Azimio professor ndrona nimetana Thursday na mrenda gwetha gacira ni gukoretwo kwina njikarikanio nakuo kuria mwena wa Azimio tondu kuratuika kuma na ndiko yarekererio andu makoretwo makihura na mitwe Raila ni agwire bara na agithie kwambiria kwendia ODM Kalonzo ni arathire na aragia na mucemanio munene na arerwo mundu niwe ni kwina ningi kagege gwitwo ka mwene riu kwina mucemanio urona nakuo guku ni urona tato kuma no ro riu kurio tene kana mucemanio urona togathia atia nakuo itambite kwari uhoro wa Azimio tondigatha tukinya Azimio ri Azimio yari murango uria Uhuru wa Kenyatta athondekete wa self succession na nikio tarawak self succession ni we mwene kwikira thumbi hatai na thumbi na hau tutigatiga kuga tondu siasa imurikagwo uri hicikite atia yana uguo siasa cia Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya Azimio ciathirire tene uguo siasa na nio kionake mundu wa Azimio ndai na contradiction eti andu aguthie Bomas ndangiona Mugikuyu wa gutwara tondu Mugikuyu ndari handu hariku hau tutigire hau uguo nie ona ndingikona ngiari horo wa siasa cia Azimio tondu Azimio kambiria kwiyakari na Azimio inene ni ureciria mathakire tene gukiga matha wa Karwati gukiga she's one of the most intelligent ladies in this land akirite niki tondu Azimio gutiri giothikirike kiri ku twambe turikani na Azimio tucoke UDA tondu hau niho giothikire Mugikuyu agathirira na akahonera UDA ndagathirira UDA kana ahonera UDA nundu waki tondu athire UDA na marakara uguo tutiri kindu twakire gataru kana gatara cia gugacokera indo twathire na ciana citu na ciana cia ciana citu tucukuru tuothe tugikira gikabu tugitwara ki UDA na twatiathire UDA tondu ni kundu kwega twathire na marakara tondu uria tuonete kundu kuriku uria monete kwa Uhuru ukiria monete na makirega uhoro wa utongoria uria Uhuru amekaga atia na ndirona riu rucio tukihota ati ni tukagarura uhoro ucio wothe wakorwo ni kuri giothikira kirotho giothirwo ki UDA na giothikia UDA ni kiarire niene tondu uguo mwathie uga muruira kwene ndahonaga ndugikate ndugihona uguo Mugikunda kone ati utari horo muhuthu muno ni muritu uraritoha ni undu waki giothikia 2032 tikia Mugikuyu acha tondu nieta hana ta mukiria strategist uria utaragwo ni guguikiria maitho guo mugwa kibirwa ikagia maitho ngwire ati Dede ni akunina Gachagua nake Mugikuyu tondu ndathuraga na ndendaga mundu rokirira muru wa nyina iyo ni psychology itu ndungiukirira muru wa nyukwa ucoke utwike ni ukagia na igweta nikio kamuthu atahotire kurais was the most powerful minister and ari minister wa githomo ari secretary general wa Kanu na ari mundu wa mbere muno murango wa mbere hari Moi ati Moi aria mundu rongo wacoka kwaria no ni kamuthu ni undu ucio wokirira muru wa nyukwa nawe no wathira twatigirwo mundu utari muhake ndoro umwe tu mundu gwitwo Professor Kidiki 2032 has nothing to do with Dede has nothing to do with Gachagua tondu Dede ugu aroka na wherever his resources are coming from na power yake ni akunina Gachagua no Gachagua 2027 ni akorwa rugamite ugu nake ni akoe na megutha ugu hari agakuhatigarite nake ni agacokera Dede amuiki itekerea muico ugu Dede ndari kundu arathie na Gachagua ndari kundu arathie Dede atangikira riu mundu uri ugatigwa ari mutheru ni Kidiki Kidiki atigwa ari mutheru ri ni undu wa siasa cia Mount Kenya ri no mari ura ihana ri nugu gakona kaundu hau neho mwene giothi
akambĩrĩria gũtha na mwene gĩũthi arenda gũgatuĩka deputy president 2032 nĩgetha 2042 miaka 10 after atuĩke president maundu ma tuigire Mũgĩkũyũ Mũkalenjini rĩu wambĩrĩrie gũikia maitho kũrĩa gĩũthi-inĩ kĩa UDA urore ucio urenda gũtuĩka deputy nĩkĩ kĩratũma agere karaini kau agerete na no gũtheka urona wagĩtheka ũguo na maũndũ maingĩ tondũ gĩũthi gĩake ti kĩa 2042 nĩguo ũthera gĩkĩ gĩũthi gĩkĩ tondũ aikĩtie maitho kabere ũngĩthikĩrĩria athuri a Kalenjin na ingĩ nĩ aratakwa gĩũthi kĩa Ruto kĩambĩrĩrie gũthwo tene mũno o Moi akĩrega 1986 nĩguo mambĩrĩrie gwetha makĩona mũndũ ũrĩa ũngĩruta kaũndũ kega 1992 magĩthiĩ ũguo makĩona nĩ 1997 Ruto nĩ atuĩkĩte MP akeheria mũndũ very very powerful wetagwo Reuben Chesire. It's not by coincidence nĩ kĩambĩrĩrie kũbangwo gĩũthi kĩrĩa gĩcindaga ti gĩkĩ gĩa short game nĩ long game na Mũgĩkũyũ game ĩrĩa tarahotaga gũthaka tene na ĩrĩa mũigĩte hau nĩ long game tondũ nĩkũhota kuoya Kenyatta 2020 atĩ nĩwe ũgathana mũngeretha ehera ũgacora gĩũthi kĩu tondũ guo twathomithĩtio nĩ mũgo wa Kĩbirũ wĩciragie long game ndũgecirie short game ĩno short game nĩ kweheria Gachagua that's the short game nĩ gũtua Uhuru irrelevant in multiple politics so uhure Gachagua no uhure Uhuru nigetha horo thire kusha maneno ndindi oke mchafu hakitwo giko tondu wa hura murwanya na ndakiria muria ndakiria mukirira ni next president ndurikiria woria uria wiki wiho na ndunoiga mahitia make uguo Mũgĩkũyũ ndagakuhutia with the longest poll riu andu mambirie kwari horo wa Kindiki which was the game in 2022 tondu andu maragi horo wa Gatiga Gachagua Kindiki so it was Gachagua versus Kindiki so the game is not over 2032 ni Kindiki tondu ndende ukorwo aninite Gachagua na Gachagua nake akamuringa ruhati rwa kumumania acio mambe magakome wodi ucio horo no wa politically ni Kindiki ri partner deputy wake no his business partner kuria law firms yes kwisha maneno kithi horo ndwathira riu Mũgĩkũyũ ikara haha ukiuga ithuĩ tuhana Mũgĩkũyũ o kire o hige wambirie gwithondekera ki mutongoria waku na wibange tutwareka gwika uguo tukarira kuria kweragwo maundu macio tondu gutire hindi we have no objection mundu muitirie maguta ni Ngai ni muitirie maguta ni Ngai Ruto ni muitirie maguta ni Ngai you can never tondu ngituika president wa bururi uyu utare muitirie maguta ni ki ni Ngai no riri gutire nyumba yethagira ria ngi kana ire magira ria ngi niki kiratuma twicirithio ati Agĩkũyũ atuto ni aguturimira why katukinyite hana urimu uyu witu ati ni aguturimira kurimira nyumba yake na inyu wakorwo ni akumurimira amurimire ta hoi tondu Mũgĩkũyũ twakorwo na mundu etagwo muhoi ni uria wakite gwaku uguo ndungithinja muime kanyama no nake ndangithinja utamuhete ki rutha tondu angita thakame gwaku yes nagio uro na tugikiria ni ati gutirire mukanye ikanyage ikanyire riengi niguo twero koguo ndugeci tondu ni aga mukanye ati niwe kwamba gukanyira ikurehere aya tukibange ni mugambo mwarie riu ri ndina mbeca nicio ngucokereria nacio reke twambe twikirie 300 kuhitukira M-Pesa paybill number ndie wikire namba ya 137171 account ni mwandika mwake 29 niwe muhotani wa 300,000 kana bonus ya 10,000 ni paybill ya 137171 tugucokereria nacio ugima mwega wa mwiri kana nacio mutaratara wa ugima wa mwiri uyu urahitukirio ati na kumicha ihenya-ini riake ni turoka tugathikura Kameme TV.
Pendaje, perfectionist na abos babe wakifall madly in love. Alafu ongeza watoto wawa fabulous kwa hiyo mix. Unapata the perfect blend ya familia na comedy. Watch comedy mpya tena fresh kabisa ya Kamu Stay. Itaanza tarehe 11th January 7:30 PM kwenye Maisha Magic Plus pekee. DSTV channel 163, GoTV channel 3. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene